Matongoretio ni James Maina uria ni mwikari umwe urogomagirwo ni muihuro wa maaĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Aikari amaugĩte moni mao matiakuruhanirio mbere ya mũbango wa kwenja Mutaro gukinyanirio. The contractor told us that this water is supposed to inataka kwenda mpaka huko kule Oilibe ichukulie maji huko. But kuja hapa leo tunaona ameweka break hapa. Anataka kuanza kuchimba nini? Hii lami yetu. Aikari amaugĩte marĩ naguo indo ciao na mĩciĩ ciaga kũmomorwo wona waaki wathi na mbere na gũtwarithio na mbere gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Mtaro inafaa ipite the other side ndio maji iweze kuteremka, lakini huwezi kuja kubomolea watu barabara unawaambia mtaro ipite hapa. Mũbango ũyũ wa thirikari ũrĩa ũtanyitwo gwakwo kilomita 2 ũratabarĩrwo rungu rwa ruhonge rwa kugacirithia utungata wa Nairobi Metropolitan. Na sasa wanataka kutuchimbia barabara kwa katikati ya barabara ile tunatumia. Na sisi mchainisa akifanya kazi yake hatukumsumbua. Icigo iria igũmagĩrwo nĩ thĩna ũyũ nĩ Ofafa Mafuriko, Kiganjo, Kiadutu, Landless ũndũmwe na Makongeni, kũrĩa kĩguũ kĩrĩa kiumaga barabara-ini ya Thika Superhighway gĩthiaga mĩciĩ-inĩ yao. Handũ-inĩ ha Kameme TV, niĩ njĩtagwo Ngugi wa Gatua.